Nona tũreingĩrire thĩna-inĩ tũtekũmenya tũreka atĩa. Nĩkĩ ũrathire? Kwĩna athũngũ meho maraumĩte atĩ Rũraya. Ndĩronete athũngũ meho marorũra gũkũ. Nonete ũyũ harĩ na kagui kanini gathaka ka pure white. By the way ona twagĩbangĩte gũkaia. Mũtware kũ? Tũkarere kagũ kĩrĩ kagui ka kĩrĩa kĩndũ 100,000. Ngai mahe ndũkaige matũ ndona atarĩ mahe nĩtũkĩrwo. Nĩ mũraikara nĩkĩ kahe na thĩna. Nĩwamenya kũrathire. Aca. Athũngũ acio maroka magĩtirainagia andũ ũguo magĩteithagia andũ kũmathondeka mĩrimũ ũguo na gwĩka atĩ. Arabu Rĩu ũcio mũthũngũ rĩ arokĩte mũciĩ iki. Ũũ warĩ na kagui. Arokĩte mũciĩ iki. Rĩu rĩ Ngai tũreka atĩa na tũrĩ athitange. Nĩkũndaka kũrĩ nĩkĩ gwathire. Nĩ rĩu okire na kagui kau agĩkoya igũrũ. Rĩu endaga kũingĩra nako nyũmba. Arabu Niĩ nĩngiuga atĩ nĩkũrete tũgui twa nyũmba. Twĩkuona ta kau baitha atakĩrĩ kanja kau atigĩikara kau nĩ ka nyũmba. Tũkĩmwĩra kũringana na mũtugo witũ rĩ wa Ũgĩkũyũ rĩ ngui itingĩra nyũmba kũrĩa andũ maikara. Agĩtwĩra kagui rĩ nĩguo no nĩ ka nyũmba na ndingĩgatigire tondũ nĩgekwendaga tũke nako. Arabu rĩu tũkĩmwĩra agatige hau nja tũingĩre nyũmba twarie ũrĩa tũraria nĩakumaga gakore. We rĩu rĩ ndĩrakwĩra twarĩkia ũrĩa twekaga rĩu kũu thĩinĩ na twarĩrie na kĩ na ngĩtũria mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthumbũra na kĩrĩ. Mũgĩkiuga ũrĩa yothe ĩramũthumbũra. Aca ũtigo hena ũhoro. Mũthũngũ wakwa gũcoka gũcomoka nja rĩ kagui gake rĩ nĩkarĩo nĩ ngui itũ. Ngai mũno nĩkarũmirwo mũno. Ndirakũra ũhoro wa kũrũmũ ndakwĩra ũhoro wa kũrĩo tũkiuma tũkũrie ngui itũ nĩ hĩndĩ thamaka ĩrarĩkĩrĩria kamũting'o gakĩ kagui ka mũthũngũ ngwĩciria yarorire kĩona tarĩ kabũkũ. Kabũkũ atera mũhianĩre kĩrĩ wa kagui. Kahana mbũkũ biũ. Githĩ twamenya tũrerwo tũrehe kagui kangĩ rĩu ndiũĩ ona tũngĩ twakũruta tũramũria twĩna ngui ĩngĩ ĩna nda eterere atĩrĩrĩ atĩ ciareke atĩ akue aiga atĩ ndangĩenda ngui mamĩthemba mau he ĩrĩa endete. Arabu rĩu arabu ithuĩ ona tũkĩndĩendaga. Nĩkĩ? Tau ndathiĩ cira-inĩ wa Wandungu. Aya nĩkĩ Wandungu arekire? Wandungu athire kambuni-inĩ ya mĩgũnda atakĩrĩ ha mũgũnda akĩona mũgũnda atĩ waku rĩ wĩ gatagatĩ ka mĩgũnda ĩyo ĩtano koguo ona ndamenyire wega nĩ ũrĩkũ. Arabu kũrĩkia kũrĩha mũgũnda rĩ aroria ĩkũ taito yake arerwo taito rĩ athiĩ caimba ĩrĩa yaku ya printĩrwo taito tandĩ ũguo nĩ kuga atĩa. Ngai mwathani atĩ kĩ? Rĩu ngucanĩro mena ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ cira wĩ gwa cibũ. Katamenyaga kũmenya kĩgitha ngatikũhenio henirwo ngandũ acio ngamatigana taito ũguo arabu taigua mbeca icio cia mĩgũnda irogotagwo nĩ mũtumia ũyũ wendagia thoko hau no ũthiaga gũtwara mbeca nĩho kambuni ĩyo yũkaga kuoya mbeca kana ĩyo ti mĩkonda we. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kũgũra mũgũnda to kũgũra na mũgũnda nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ mbeca cionagwo na thĩna nona kwa Maono Lands Limited. Maono ndimoĩ mũno. Waneana ona deposit ya 20,000 woni mũgũnda waku ona no wanjie kũrĩma kana develop rĩu ũrĩhage kahora kahora. Na Maono githĩ matikĩrĩ nginya offices na nginya ndũngĩmaga. Andũ a bata mũno na andũ matangĩgũtunya mbia ciaku na ndũkaga taito yaku na ndũgathiũrũrũkio ihinda rĩakinya wĩna taito yaku. Reke nyambe hiũke horerie mũndũ ũgĩtwo Wandungu nĩngũcoka ndĩmũcarie kwa Maono orĩo. Haya. Maono Lands Limited tũkĩte kũhingia kĩoneki gĩaku nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ kĩoneki kĩna ũkinyanĩria.